Woyani wa makurutu rungu rwa rũhonge rwa borithi nĩ ũthire na mbere guothe bũrũri-inĩ kũrĩa rũhonge rũrũ rũratanya kuoya makurutu 5,000. Woyani ũyũ ayuthi arĩa marĩ na gĩthomo kĩa degree nĩ mahingĩrĩirio nja na arĩa marĩ na grade ya D+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE makĩhingũrĩrwo mĩrango na kũrara kaingĩ. Mpaka uwe na certificate ambao qualification ambao ni mini grade mpaka uwe na D+, na pale mbele pia mpaka uwe na Kizungu ama Kiswahili D+. Nimepita hizo shughuli zote but certificate ndio imenifanya niwe disqualified. Itua rĩrĩ rĩanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa borithi nĩguo gwĩthema mĩcara ya igũrũ ĩrĩa ĩtwaranaga na gĩthomo kĩa igũrũ. Athomi makĩũrio methe mĩeke ya mawĩra sekta-inĩ ĩngĩ ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo na njĩra nene nĩ ataramu a ũgitĩri. Gĩthomo nĩ gĩtũ promote gĩthomo no tondũ nĩ policy secondary yacenjio nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na cooperate no ningĩrwo nĩ ngũ vote no amenya arĩa vote yakwa ĩrĩ tigĩ promote kĩ ũrimũ kwaga kũmenya ti ũrimũ nĩ kwaga kũmenya. Nimeona tabia za polisi wakifyatua risasi kiholela na kufyatua raia ambao hawana hatia. Wamekuwa ikifika mahali wanatumia nguvu kupita kiasi. Joseph Kaguthi ũrĩa warĩ abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũũra oigĩte gĩthomo gĩa thĩ harĩ maabithaa a borithi nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa makoragwo mathukĩirwo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Akenya. Mũndũ wĩna mũcinga rĩ decision ĩrĩa aroya itua rĩrĩa aroya na mũcinga is life and death ĩtiguo ũguo nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ tũthiĩ na mbere na gwetha mũndũ ũtarĩ mũthomu tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa mũthomu na ngoti mũthomu aturĩinwo na ihinda inenanene nĩgetha rĩrĩ decision itua rĩrĩa rĩtuaga rĩgakorwo nĩ iritũ na nĩ iritũ. Kaguthi oigĩte maabithaa a borithi athomu matirĩ hũthĩra ya gũtũmĩra hinya mũkĩrĩku me mĩtugo mĩrũngĩrĩru gũtua cira na kĩhoto gatagatĩ ka maingĩ rĩu akĩũria thirikari gwĩciria kerĩ harĩ wandĩkani wa borithi. Unaona kila mahali askari wakiona raia wanaona pesa. Their aim and work is just extortion and to get money from the mwananchi. Tũkorwo twĩna mũndũ mũthomu mũndũ ũrahũra kuoya hatua ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha na matũ serve wega. Rũhonge rwa borithi rũikĩtie nja Akenya arĩa marĩ na ndigirii thutha wa ngucanio na makĩria ma borithi 1,000 arĩa mathire igoti-inĩ thutha wa gũtinio mĩcara na kũrĩhwo ũndũ ũmwe na maabithaa a borithi arĩa matarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ. Wa mbeca rĩ atakĩrĩ wao ũcio nĩ wa CRC ũcio nĩ wa CRC angĩkorwo nĩ ndathomire ndĩna division 2 rĩ SRC angĩkorwo nĩ ndathomire ndĩna division 2 rĩ ũrarega kũheta mũndũ ũcio nĩkĩ no nĩ borithi aitũ marĩhagwo igũrũ mũno. Hĩndĩ ya wandĩkithania ũyũ mwanake ũmwe nĩ akuire mwena wa Busia thutha wa kũrĩkia ihenya kĩwanja-inĩ mwena ũcio mwanake ũngĩ mwena wa Kilifi akĩringĩkana gũteng'erio thibitarĩ-inĩ no kaunti nyingĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩthire na mbere ũrĩa gũgũtanyĩtwo. Unajua niliangalia vile daktari alifinya stano kwa mara mbili kwa pumzi, na nikaambia wenzangu tumekuwa nao, huyu jamaa hatuko naye. Kuchukua kimleta hospitalini, isipokuwa wakati tulifika hospitalini tukaelezewa kwamba mpendwa wetu kashaaga dunia. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.